Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twaingĩra kahinda kangĩ karĩa twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre, tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Brico Homes. Na Brico Homes, CEO wao etagwo Paul Waiganjo kana Waiganjo Paul, nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Tũgaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũrĩa ũngĩgĩra na kĩndũ. Akũhe namba yake ya thimũ nĩgetha ũikare ũkĩhũraga namba ĩyo ya thimũ, nĩgetha waranĩrie nginya na andũ arĩa ake marutaga wĩra nao, nĩgetha magũcokerie ciũria iria tũtangĩhota gũcokia haha. No iria tũngĩhota gũcokia haha nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nacio, na nĩ tũkũmenya maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa Brico Homes na nginya subsidiary cia kambuni ĩno yake ya Brico Homes, na maũndũ marĩa areka ma kũ empower, to kwendia mĩgũnda, nĩ areka nginya maũndũ ma kĩndũ gĩtagwo kũ empower andũ ake na gũcokeria customers ake guoko. Kũhana atĩa, mũndũ wĩtwo Waiganjo Paul? Good morning, good to see you. Ĩĩ, nĩ ndakena, Njoroge. Karibu Ndoka- sana. Ndoka rũcinĩ nona ũrĩa kurĩte. Nĩ kuru. Rĩu no amenya bũrũri ũyũ witũ nĩ mũrathime mũno, tondũ mbura ĩyo nĩ ĩronania atĩ gũtingĩgĩa ng'aragu mahinda marĩ gũka. Na rĩu ngĩkĩraga andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwatua kura rĩ, nĩ wega mũno ĩ ũkĩgeria ũkĩhande ĩ, tondũ mũndũ gũtirĩ hĩndĩ ona rĩ ũkagetha kĩrĩa ũtakĩhandire. Na tondũ kwĩna mbura rĩ, andũ nĩ mahande. Ngai nĩ atũririkanĩte gũkũ gwitũ Nairobi, ona kũrĩa gwitũ kũrĩa gwĩtwo Nyandarua, tondũ ndĩrarĩ kuo over the weekend, mbembe na waru kũu gũtirĩ na thĩna ona hanini wa irio cia nda. Tũgakĩgoca Ngai. Nĩguo. Asante. Nĩ ngũkwĩra kũndũ ndĩratwarĩtwo nĩ Kamau Alaneti, na kũu kũndũ gwĩtwo nginya Nyaitũga, Kanyĩrĩrĩ, Kanjuĩrĩ, Thaba. Kũu nĩ marĩte Mathakwa. Kũrĩ kũndũ ũngĩmenya wega mũno. Ĩĩ, kũu nĩ Na mũciĩ rĩu. Tumaini. Rĩu kũu nĩ mũciĩ biũ. Rĩu we wĩ nja. Ĩĩ, kũndũ kuo njiarĩirwo. Tũgwaria ũhoro ũcio tondũ nĩndĩramenya harĩ maũndũ mangĩ wĩkaga other than kwendia mĩgũnda. You are right. No teke twambĩrĩrie na rĩrĩ, ũmũthĩ woka na kĩ? Rĩu rĩ, nĩ ngũkĩenda ũkĩirie mwĩroreri wa Inooro, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ngĩũkire rũcinĩ o ta ũrĩa tũgĩkoretwo haha tũgĩkĩaria, na ndakwĩrire twanagĩrĩra na mũgambo mũnene. Ĩ ndakĩhanirio Johana mũbatithania ũrĩa weraga andũ, "Thondekai kĩng'aratua kĩa Mwathani, tondũ Jesu Kristo nĩ ĩragĩcoka." Rĩu niĩ nani ngakĩmera atĩrĩrĩ, gĩai na ũhoro wa gũkĩgĩa ng'ũndũ ũyũ, tondũ bũrũri ũyũ witũ, o ta ũrĩa tũtũraga tugaga atĩ mũgũnda ndũthiraga, no nĩ kũgora ũgĩe ũthiĩ ũkĩgĩte. Ndoka kũmarehera project twĩ nacio, na mũno makĩria ngwenda twarĩrie ũhoro wa project ĩ kũndũ gũgwĩtwo Matu. Njoroge, aka nĩ wega twĩre andũ atĩrĩrĩ, Matu rĩ, andũ maiguaga tũgĩta Matu mageciria nĩ mũhaka wa Kenya na Sudan, ĩ kũndũ ũgathiĩ nginya ũkinye wĩ mũkũrũ. Aca, Matu is just here. Mwĩroreri harĩria gũtheka na Nona kwenderio. kuma taũni ya Thĩka gũkinya Matu nĩ ndagĩka 20. It is 20 minutes, na cingĩingĩha mũno ũgĩthiĩ kahora ta niĩ ta mũthuri rĩ, ũgũthiĩ na 25. Hau nĩho twĩna project, na ĩkoragwo ĩ mũhaka-inĩ wa Kiambu County na Machakos County. No anyita? Rĩu hau nĩho tũkĩrĩ na project, hau handũ hegwĩtwo Ũramĩta Matu. atĩa project ĩno? Matu twĩna project ĩho, ona tũramĩtwo Almasi Garden. Ĩĩ, mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda wĩho mũthaka mũno, na neighbors nĩ gwake. Na ndakwĩrie mĩgũnda rĩ, ndĩkoragwo ng'ano. Twakwĩra mũgũnda kwĩna thitima rĩ, wakinya ho nĩ ũkuona ciho. In fact, tũtiaragia ũhoro wa maĩ tondũ nĩ ũkuona makĩrĩ ho, tondũ nĩgetha mũndũ etũrĩre na ikare wega nĩ arabatara maĩ. Ona ĩkorwo ndegũbatara thitima, maĩ nĩ arabatara, tondũ nĩguo solar, koguo no wĩkĩre solar ciaku ũkorwo na thitima. No maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Na mũgũnda ũcio, area of value korwo maciringi 450,000 ĩyo. Ma 50. Tondũ nĩgetha twĩke transfer na subdivision nĩ kũheanagwo valuation nĩgetha ũrĩhe stamp duty. Rĩu tũkĩrĩha stamp duty na gwĩka transfer, tũrahũrwo I mean, tũrathiĩ na percent ya 450,000, ĩgagũka na 2%. No tũrendia mũgũnda ũcio 250,000, 250,000. Nona ngiri igĩrĩ magana- na- ngiri- ngiri- ngiri magana merĩ ma 50. Tamenya, Njoroge, to nginya ũtinde ũgĩthiĩ bengi. Aca. No ũrĩhe na Mpesa. By then nĩguo. Ĩ ũige deposit ya Reke ngiri ndĩmĩone mĩrongo wega. ĩtano. Ĩ, nĩyo Ĩ, nĩyo nĩguo. ĩrĩa rĩu ũige deposit ya 50,000, balance ũrĩhe o kahora kahora na mĩeri 6. Na nĩ offer, tondũ mũgũnda ũyũ wĩ handũ tũgũkinya tũgũcokie the actual market price ya ciringi 450,000. No tondũ rĩmwe nĩ tweranire atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ tuone kĩndũ kĩega rĩ, na thogora mwega rĩ, ona ithuĩ githĩ tũgĩtuge agũri aitũ. Ĩno Nĩkĩo nĩ introductory, ĩno nĩ ĩyo nĩ introductory. Ĩyo rĩu nĩ offer ya kuintroduce. Na mũgũnda ũcio rĩu twĩ process-inĩ, nĩ tũtemete mabarabara, nĩ hĩndĩ tũrawĩiriga, na ona gate nĩ cithondeketwo nĩgetha wothe twĩkĩre. Ciringi 250,000 kũrĩa Matu. Ĩno kĩro Atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio, haha, kuma rami-inĩ ĩrĩa ya gũthiĩ Garissa rĩ, tũraria ũhoro wa handũ haigana atĩa? Nĩ it is exactly 900 meters kuma rami-inĩ ya Garissa Road gũthiĩ harĩa mũgũnda witũ ũrĩ. Ti kũingĩra na kũrĩa thĩinĩ, torathiĩ Kanyonyo, anga torathiĩ Karakara. Nĩ kuma barabara ya Thika Garissa Road, nĩ 900 meters ũgakorwo wĩ mũgũnda-inĩ thĩinĩ. Ĩyo nĩ walking distance It ya is a nginya walking nginya distance. mũndũ mũkũrũ. Rĩu rĩ, kũu nĩ kwega na nĩ gwake. Na kĩrĩa gĩtũmaga tuke kwendia Inooro rũcinĩ, Njoroge, mĩgũnda rĩ, Na tukaria Gikuyu ri ni tondu ni tui undu umwe. Mugikuyu hari undu Ngai amwikire mwega, ni akoragwo oi value ya tiri, na andu aitu nio moi bata wa migunda. Ta riu wiki igiri thiru ri, wiki ithatu ri, ona ni hindi ndiranina wiki imwe ri, ndirari nja wa bururi, ndirari gutwarira andu taitũ kũndũ gwĩtwo London, kũrĩa Britain, ndĩrathire Scotland na ndĩragera Germany, ndĩracoka. No andũ arĩa ndĩratwaragĩra titles ciao rĩ, 99.9% nĩ WhatsApp rĩ. Maragia rũthiomi rũrũ. Na mũndũ wĩ Germany, ũngĩ e Scotland, ũngĩ e kũndũ gwĩtwo Britain, tondũ andũ nĩ moĩ bata ũcio. Ngĩenda kuga ũguo nĩ atĩrĩrĩ, matu andũ neighbors arĩa mekuo rĩ, wote nĩ wa Kikuyu. Na rĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno, Njoroge, marĩa magĩtũmaga mũndũ akĩgũre mũgũnda, tondũ kũgũra mũgũnda to kũgũra, nĩ kũrĩ ciũria wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria, mwĩroreri, mahingo marĩa ũragũra mũgũnda. Kwanja tarute kuwa njĩra matu rĩ, Yes. why should I, nĩkĩ Kĩrĩa gĩgũtũma kĩngĩtũma ũgũre mũgũnda nĩ itũmi ithatũ cia goro mũno, tigana ithathatũ. Ithatũ. Ngũhe ithatũ. Ithatũ. Na nĩgetha ũgĩkene. Nĩguo. Kĩa mbere, nĩgetha ũsave mbeca ciaku, tondũ ũngĩiga mbeca bengi irĩkombagwo nĩ andũ arĩa angĩ, mageteithia, no itiragũteithia. No ũngĩciga tĩri-inĩ, ũgũre mũgũnda ũyũ wa offer wa ciringi 250,000, mũgũnda ũcio mĩaka 2 ĩroka ũkawendia ciringi 600,000. Ũhoro ũigĩte 250 ici bengi rĩ, no ikinye 600,000? That's a question. Number two, bũrũri ũyũ kuma hĩndĩ COVID yokire, Njoroge, andũ nĩ monire bata wa kwĩigĩra na mĩgũnda nĩgetha make kwao. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wĩna nyũmba yake. No korwo ndũkũhota kũgũra ta Mwangi kana Maina kana Kũng'ũ mũgũnda wa 5 mirioni haha Juja kana Ruiru, gĩkũyũ mũndũ mũndũ ainagia na gatirũ gake. No wake harĩa matu mũciĩ waku no tũre. Na gĩa gatatũ, na kĩa bata mũno gũkĩra marĩa mangĩ mothe, arũme makĩaria rĩ, ndũĩ nĩ ũrĩa ũkĩaragia tondũ nĩ ũkĩrĩ na taitũ ĩ gwaku nyũmba. Hana nĩ ndĩ kanyamũ. Ĩĩ, nĩ ũrĩkĩraga andũ atĩ na harĩa hakwa ta rĩu twanakorwo nawe ngaigua ũkĩhutĩria na tũgathiĩ ho na ngakena mũno na ni ngagũtwara o handũ. No ũcio nĩguo ũtonga. Na ũrata. No ũrata, tondũ mũrata wa mũndũ rĩ, nĩ amuonagia njĩra nĩgetha nake akĩgĩre na kĩndũ. Nĩkĩo nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩngĩtũma we wĩgĩre na mũgũnda kũrĩa matu. DJ Mark Jo ma, ma, DJ Mark George, DJ Mark D. Mark D. George Mark George. Mark D nĩ wa gũkũ. DJ Mark D aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ekwenda kamwe kau ga kũrĩa kũndũ Mark D rĩ, nĩ mwanake mwega mũno, tũrutĩte wĩra nake mũno. Ngoro yake rĩ, ĩkuhĩrĩirie o yakwa, nayo yakwa ndĩyo ĩgĩkuhĩrĩirie ya Ngai. Nĩguo. Rĩu mũndũ gwĩtwo Mark D twendetie nake mũgũnda. She can, he can test maũndũ marĩa tũrakiuga. Haya. Ĩni. Mũndũ ũngĩ wakena nĩ mũndũ gwĩtwo Cũcũ Nyakairũ. Anjĩra ngaithĩria Cũcũ Nyakairũ. Andũ nĩ marakena mũno nĩ gũkuona haha. Cũcũ Nyakairũ mũrata wakwa. Ĩĩ, ndianjĩra Nĩndagĩthĩka ngaithĩria mũno. ndugu ĩyo. Rĩu rĩ, wanjĩra matu tũgũre 250, tũcoke twacokia thogora nĩ 300 kana nĩ 450. No ta njĩra atĩrĩrĩ, Waiganjo, mũkoragwo kũ nĩgetha rĩrĩ, mũndũ ũrenda kũgũra mũgũnda ũyũ matu rĩ, na hihi angĩgũkinyĩra atĩa? Mbere ya njuge kũrĩa tũkoragwo rĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ toĩ, no twege gwĩcokera o tondũ no wega ona kanitha tũhunjagĩrio Sunday twĩrire Jesu nĩ aroka, na ona arĩa manatwĩra nĩ aroka nĩ makuire ĩ, hagĩũka angĩ magĩtwĩraga. Ũguo gũtirĩ mũndũ toĩ kũrĩa kambuni itũ Brico. ĩrĩ, na no nginya tũkĩmerĩre. Ngauga atĩrĩrĩ, ofa ĩno ya 250 rĩ, ĩyo tiyo thogora ĩrĩa tũrendia mĩgũnda. No tondũ nĩ ndoka Inoro, tuga atĩrĩrĩ, customer aitũ 20 nĩ tũkũmũhe na thogora wa 250, but the value ya mũgũnda ũcio nĩ 450,000 gũthiĩ 500,000. Number 2, ofici citũ ciĩ Jewel Complex. Jewel Complex, mwĩroreri, ĩkoragwo haha Thika Road, Roysambu roundabout, ĩriganĩtie na TRM Mall. Kwĩ andũ matoĩ TRM Mall nĩ abbreviation ya Thika Road Mall. Kaũndũ kahũthũ, ũngĩhũra thimũ ya 0721 077 077. Cokera Ndakwĩra namba kahora. ĩyo. 07 21 077 Kenya ndĩke kahora 077. 077. Namba ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, nginya mũnene wa borithi wa Thika, tondũ rĩrĩ twakĩmĩarĩirie ũhoro wa ĩkĩhũtha ĩgĩkĩmenyeka. 0721 077 077. Yes. Yes. Ĩĩ, rĩu wona wahũra thimũ ĩyo, nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkĩoerwo thimũ na ũkĩũrio kĩrĩa gĩothe ũkwaria nĩgetha tũthiĩ site visit ũmũthĩ kana rũciũ, to matu haha nĩ ndagĩka 40 tũkorwo tũkinyĩte mũgũnda. Ah, ndanyita. Yes. Haya, rĩu kuma matu rĩ, wĩna kĩndũ kĩngĩ? Mĩgũnda twĩna mĩingĩ. Ngai nĩ atwĩkĩte wega, twĩna mũgũnda ũngĩ wĩ haha Mala. Na ũndũ ũrĩa ũrangenirie mũno, Njoroge, to twanaria ũhoro wa mũgũnda ũyũ rĩ, na nĩ njũĩ hihi video nĩ gũkĩrehwo haha rĩ, mũgũnda ũyũ wa Mala he barabara ya kuma harĩa Mara taũni, ũkũingĩra on your left, ũthiĩ thitima-inĩ ĩrĩa ĩrarĩ na cira mũnene wa Adani, tũriganĩtie nayo, ĩtagwo ya Ketraco. Harĩ barabara yakorwo ĩtũthumbũrĩte mũno gũkorwo ĩtakĩrĩ njega. But can I tell you something? Barabara ĩyo nĩ ĩrambĩrĩirie gwakwo ya kuma harĩa Mara kũingĩra gũthiĩ nginya harĩa mũgũnda witũ, na nĩ barabara nene mũno, no nĩ ũtarĩ njake tondũ nĩ ya mahiga rĩ. Rĩu ngĩgeria ũhoro wa gwakwo rĩ, ndĩraria ũhoro wa gwĩkĩrwo rami, no ona ĩtarĩ njake rĩ. As you speak, kwĩna nyũmba cia makorova ciakĩtwo thĩinĩ wa gĩikaro kĩu, thitima cikĩrĩ kuo, maĩ marĩ kuo, mathukuru na kĩndũ gĩothe ũngĩbatara ũrĩ mũndũ, nĩcio ciĩtagwo amenities na gĩthũngũ, ciothe ikĩrĩ kuo. Njoroge, the value ĩrĩa ĩku ya mũgũnda, actual value, tondũ he ũndũ ũrangenia, thirikari nĩ ĩthiĩte improvete maũndũ megiĩ wendi wa mĩgũnda, nĩgetha title ĩkwo transfer nĩ mbamba gwĩka kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ valuation. Valuation makauga atĩrĩrĩ, broti ĩno Waiganjo arenderia andũ for 80 ma kũndũ gũgwĩtwo Malari, actual mekaga kĩndũ gĩtagwo zoning, actual market value nĩ 600,000, agekĩra 2% ya 600,000. Na tondũ matu ĩ Machakos, I mean, Malaa project ĩyo tũrendia ĩ Machakos, and it is a cosmopolitan county, kana nĩ municipality, nĩ ĩrarutirwo from 2% to 4%, meaning mũgũnda ũcio nĩ prime. Na wĩna value. Wĩna value, na tũrawendia 480. No hau wathiĩ thaa ici, ona ũtekwenda gũthiĩ ũrie witũ, ta thiĩ wone kana nĩ ũkuona mburoti na thĩ wa 700. Ũkahũrĩra thimũ ũnjonorithie. Gũtirĩ, gũtirĩ. Haya, namba ya thimũ? Nĩ 0721 077 077. Haya, nĩ twaima kũndũ gwĩtagwo Joska. Nĩ ngwenda kũhunjia kĩhunjio kĩa mũgũnda ũcio wa Joska Mala. O rĩngĩ, haya. Tondũ Tũcokerere. Wa kwenda, Njoroge, ngwĩraga atĩrĩrĩ na mwĩrũrĩ, nĩ ngwenda igue niĩ ngorwo ndĩ mũbiacara, na gũtirĩ mũbiacara wendaga kĩndũ gĩtagwo dead stock. Ũguo ngũraga kagũnda kega kena value, kena raithi, na ngagatura nĩgetha ndakinya haha mwĩroreri akinya kuo athiĩ aingĩrĩte. Ndũĩ nĩkĩ? Gakĩrĩ kega. Number two, ngwĩraga ngũraga mũgũnda atĩ ona korwo hihi kwaga agũri, niĩ no ndigwo na mũgũnda wakwa na ndigaterere hathara, meaning mũgũnda ũngĩũka ũkwenderia 480,000 na nĩ inclusive na title fee, nĩ ndĩramenya atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgagũteithia, tondũ rĩrĩ he ũndũ ndamenyire ĩno ya andũ aitũ, ũngĩmwenderia kĩndũ mũtwarane wega, ũmũhe title na mũtwarane na mũgĩe na ndũgũ, aokaga rũciũ akagũra ũngĩ. Angĩaga kũgũra ũngĩ rũciũ, akũrehagĩra mũrũ wa nyina, mwarĩ wa nyina, ona kana mũratawe. Nĩyo nĩyo principle ya biacara, tondũ rũciũ rwakwa niĩ mĩaka ĩrĩa ndĩno nĩ mĩnini, twana twakwa no tũnini. Njoroge, no nginya ngerie mũno ũrĩa ngũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhokeku, ngĩendaga na itekwenda na iboko, nĩgetha rĩrĩ ingĩgagĩkinyia mĩaka ite to ngakuona na ita na eni rĩ, kaĩ ngakoragwo ngĩrĩa kĩ? Rĩu ngĩenderia andũ mũgũnda ũcio, ndĩramenderia ngĩmenyaga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio nĩ ũkamateithia na nĩ makandehera agũri angĩ. Na nĩ 50 by 100 freehold haha Mala, no ũcio tũmahete offer, ũraigĩra ngiri mĩrongo ĩyo 5. Balance ũkarĩha o kahora na mĩeri 6. Atĩrĩrĩ Waiganjo, kawĩkĩte marketing. Rĩu Kawĩkĩte sales. ũhoro ũyũ rĩ, Kaũmeire nĩ marketing. kũmenya. Ĩndũ ndiari ũhoro wa ibũyũ, ĩndũ ndiari ũhoro wa iratũ, ndiari ũhoro wa tĩri, tondũ ũcio nĩguo wĩra ngoretwo ngĩruta na ngadeal na andũ na ngenderia. Database itũ ĩna andũ makĩria ma 10,000 arĩa twendeirie mĩgũnda, makagũra na tũkamahe taitũ, na ithuĩ tũtimacokanagĩria mĩkawa-inĩ atĩ ũkai anga twĩke atĩa. Ah, ah, gwitũ mũgũnda ũkĩgũra taitũ ĩkoragwo ĩ ready. Wona wagũra, ũga transferwo right there no kegĩra na taitũ yaku. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, Ndĩragũthikĩrĩria mũno. Ũgĩka wega rĩ, andũ nĩ makoragwo makĩmenya na nĩ makoragwo makĩona. No ũgĩka ũru, ona maga gũkwĩra, no makoragwo makĩona No marona. na makamenya. No o ũũ tũkaga haha kwaria cia mĩgũnda, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araga kũhe andũ taitũ nĩ mamenyaga, na hĩndĩ ĩrĩa aramahe no mamenyaga. No ngĩenda kũmenya rĩ, teoria andũ arĩa othe magũrĩte mĩgũnda gwitũ, na ngwĩraga kambuni ya Brico Homes nĩyo kambuni ya thĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo Adamu ĩigwo gũkũ ya wendia wa mĩgũnda. Yoyaga agũri arĩa othe magũrĩte ĩkamaiga WhatsApp group ĩmwe twĩtaga Brico Family. Nĩkĩ andũ acio maikaraga hau makeranagĩria, makerana atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda gũthiĩ gwaka Sagana, ũkaigua merana nĩ wacagana, makoya moko igũrũ, makamenya ũrĩa megwĩkũrĩria itũra rĩao, ũkaigua arĩa twendeirie Mala, na kĩndũ kĩu nĩ kĩngenagia mũno, na nĩ ũiguaga o nĩ makĩria makauga atĩrĩrĩ, niĩ ndanagũra mũgũnda rĩ na ndirĩ ndaheo taitũ mĩaka 5, no niĩ gũkũ kwa Brico ndagũrire mĩgũnda na mweri 2 gĩthira kana mweri 1 nĩ ndarĩ na taitũ wakwa. Rĩu rĩ, gũkĩrĩ ũndũ wĩkĩrĩte ũcio? Hatirĩ. Haya, Ĩni. kũu nĩ Joska. Kũu nĩ Joska, Mala. yes. Nĩ ũkũnjĩte wĩna kĩndũ kũrĩa Kamakis. Ndingĩaga. Na kĩrĩa kĩngĩtũma tũtikage Kamakis rĩ, nĩ tondũ bũrũri nĩ ũkũrire. Njoroge, he mũthuri mũrata wakwa itegũtengũra haha, na nĩ wakiri tũrĩ ndũgũ mũno, wĩtagwo wakiri Njoroge otawe, aikaraga haha Mũthaiga. Anjĩrire mwaka wa 1995 thome magũraga ciringi 100,000. Gũkũ thome? Thome. He captain ũngĩ mũrata wakwa, retired captain wakwa jeshi, anjĩrire atĩrĩrĩ, haha Garden Estate twagũraga 130,000 na rĩkũringĩrĩrio nĩ. As you speak, Garden Estate wa mbere tiga kũgũra rĩu, tiga we kwenda kũgũra, kwamba kuona space nĩ hinya, no ngĩona gũtirĩ mũndũ ũkwenderia broti thĩ wa ngiri wa mirioni 60. 60 million. Kamakis rĩ, Nĩ hakuhĩ mũno tondũ nĩ haha Eastern Bypass, barabara ya kuma Thika Road gũthiĩ airport rĩ, he handũ hetwo Kamakis Corner. Wĩingagĩrĩra kona hau. Ndahona. He handũ hetwo Gĩkumarĩ, nĩ ndagĩka 10 kuma harĩa Kamakis Corner, tondũ bara ĩyo ti njega, no bara ĩyo nĩ ĩrathondekwo yume Juja Farm town. Nona nĩyo ĩrĩa broti icio. Nĩndamĩona. Ĩ nduona nginya tũkĩirigĩte Oh, ũguo? niho harathondekwo bara yume hau ĩnyitane yume bypass Juja na Farm. ĩnyite Thika Super Highway. Nĩyo ĩyo. Oh. Na hau nĩho tũrakwenderia 1 million. Only 1 million. Hau nĩ handũ ũngĩaka ũmũthĩ na ũkage wĩra taũni. He mbathi ciĩtagwo cia metro irĩ ngumo, ciumaga Juja Farm, ikarĩhia ciringi bĩa 100. Noguo nĩguo mũndũ amenya itũra rĩrakũra. Kuma Juja Farm gũka taũni, Metro Express yũkaga na ciringi 100. Ta menya wona wagũra broti hau wake, ũrĩingĩraga metro wakorwo ũrutaga wĩra Gĩkomba kana Marigiti, ũkarĩha 100, ũgakorwo wĩ taũni in 45 minutes. Ona ti 45, it's like 40 minutes, to Thika Road ndĩkĩgĩaga jamu kwanja makĩria mahinda ma thukuru iria hinge. Koguo broti icio tũraciendia ciringi 1 million, wĩige deposit ya 200,000, balance no ũrĩhe na mĩeri 6, na wĩigĩre mũciĩ waku, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wĩna mũciĩ wake town. Can I tell you something? Mũndũ wothe wakĩte akagĩa na gwake nĩ arĩ assurance ya kĩndũ kĩmwe, atĩ ona kũndũ kũngĩritũha rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkaringaringa gwakwa. Na ndakwĩra, mweke wa kuona mbia ndũtũraga. This is a season, na ta ũrĩa Bibilia yugaga, ithuothe nĩ tũhetwo mĩeke ya kuona mbeca, ya gwĩka wega na gũkena. Season ĩyo ndĩtũraga. We wangorwo wĩna season ya kuona mbeca thaa ici rĩ, ngoma ndagakũhenia atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũraciona noguo ũrĩcionaga. Wanacemania na mũthuri agakwĩra, "Ngai, ithuĩ twacionaga." He mũthuri wĩtagwo Gacari wa Rwaka. Mũthuri ũcio ndanaikara thĩ, ndanoneketwo interview rĩ, ũrĩa aonaga mbeca. But thaa ici, as we speak, ũngĩthiĩ harĩa Kĩguarũ, Nĩkuo mũkora hau. ũmũkora ha agĩka atĩa igwa. Agĩtinia Nena mĩaka 70 anga 7. Rĩu tũkũbatara gwĩka maũndũ macio. Wĩna mweke, hũra thimũ ya 0721 077 077, ũke ũtwarwo. No ũyũ wanjĩra nĩ 1 million. Ĩyo nĩ 1 million. Njiga deposit yake. Deposit ya 200,000. Ici ingĩ ndĩhe pole pole. Ũrĩhe pole pole, tondũ haha nĩ hakuhĩ mũno Nairobi, na o ũrĩa mũgũnda ũrathiĩ ũgakorwo wĩ prime, noguo kĩgĩaga goro. Ĩni. Haya, ta ndĩgũcokete wanjĩra atĩrĩrĩ, ona rĩu bado wahĩtũka hau kona rĩ, ũkĩringa Thika Super Highway, nĩ ũgũkinya Juja Farm. Yes. Juja Farm. No ũgere ĩrĩa na no ũgere ĩno ya Juja. Niĩ ĩkai mwathani ũnyendete atĩa. Ndoka Inoro o rĩrĩa rĩo. Inoro hena news mũrekire cia barabara ya kuma Juja Farm gũthiĩ Komo, gũcoka Thika, na gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Juja Farm Athi. Haleluya. Njoroge, twatũraga twĩraga andũ atĩrĩrĩ, barabara ĩyo rĩ nĩ ĩrakwo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarehire news icio. Ciĩho, mwĩrori no ũingĩre YouTube, contractor e bara agĩaka barabara icio ciothe, na ndĩrona MCA akĩaria atĩ barabara icio nĩ rami irekĩrwo. Nĩguo, nĩguo. Njoroge, 2 years down the line, 3 years, sorry, twendagia hau Juja Farm town no athi twendagia 390. It is in our record, it is in our database. But today, as we speak, kũrauma 1 million hau. Twĩna mũgũnda ũthiĩ kilomita 2 kuma hau taũni rĩu, to mĩgũnda ĩrathiĩ ĩthirĩte. Tũrendia 550,000 Juja Farm, barabara ya gũthiĩ Komo. Ona ndĩna message ĩ haha ngũthomera. Koguo barabara ĩyo yarĩka, Hey. yarĩka mũgũnda ũyũ wa Juja Farm ũgũkorwo Etagwo atĩa ũyũ? Nĩ cibũ wa Juja Farm. Aranyandĩkĩire message, aranjĩra atĩrĩrĩ, andũmĩra link ici cia gũkũ: "If in a position, invest in Juja Farm Athi. Soon it will be a game changer." Ĩno nĩ message. Ũcio nĩ cibũ wa kũrĩa Juja Farm. Tondũ rĩrĩ, barabara ĩyo rĩ nĩ yathondekwo, na wona yathondekwo rĩ, mĩgũnda ndĩkũhutĩka. Koguo twĩna mũgũnda tũrendia 550 Juja Farm Athi. Tareke njũrie, ũkĩringa ũkiuma harĩa Kamakis Corner rĩ, gũkũ watwenderia 1 million rĩ, nĩgetha ũringe Juja Farm rĩ, hena rũĩ tũringaga? Aca. Hau hatirĩ na rũĩ. Rũĩ rwa Athi rĩ, rũkoragwo wakinya Juja Farm Kamakis project ĩno ya mirioni rĩ, ũgũthiĩ right. Ĩno tũrendia 550 rĩ, ũgũthiĩ left. Rĩu wona wakinya kũrĩa Athi rĩ, he rũĩ rwĩtagwo rwa Athi River. Nĩ ruo rũu. Na by the way, maũndũ maya anga nĩ maretwara wega. Nĩ ngwĩra nĩ ndĩhoyagĩra brother. Nĩguo, nĩguo. Tondũ rĩrĩ, mũgũnda ũyũ witũ wa mararĩ wĩ mwena ũcio wa rũĩ rwa Athi, naguo ũyũ witũ wa Athi wĩ mwena ũyũ. Ngai angĩkahutia thirikari ĩno, nĩ akamĩhutia ĩkĩre ndaraca ĩno ya rũĩ rwa Athi rĩ, ĩ nĩyo tũrĩgeraga mara ningĩ tũgĩcoka mwena ũyũ. Haiya. Tondũ barabara nĩ gũkũra ikũragia itũra rĩkanyitana, ikahingũra, gũgakĩagĩra o mũno. Haya, namba ya thimũ 07 Nĩ 0721 Ehe. 077 077. Na ingĩenda gũka obici, tondũ kwĩ mũndũ metendaga kũhũra thimũ. Rĩu rĩ, we wĩ hau ũrona Inoro Kasarani rĩ, kana hau Roysambu rĩ, ndũingĩra hau Jewel Complex second floor. Ũngĩkinya Jewel Complex second floor, nĩho Brico Homes tũrĩ. Ona ndũrabatara ũndũ mũnene. Ona korwo rĩu rĩ, nĩwathiĩ hau, wakinya hau thĩ, no nĩwarigwo, nĩwariganĩrwo, toria kwa Waiganjo, kwa Paul Waiganjo. Ũkũrehwo nginya gwaku obici. Kana ũkuona ngari citũ ci hau ci branded, nĩgetha cigweterire we, nĩgetha mũthiĩ site. Karĩ hakuhĩ na kwa mũrata ũrĩa wakwa Bishop Edward Mwai. Bishop Mwai rĩ, tũtikĩrĩ ndũgũ nene, tondũ No hau. biacara na nĩ angenagia hana Vaũrũ, Ĩĩ. ahana Bishop mũrata wakwa wa Nyĩrĩ wĩtagwo Bishop Paul Wanjohi Gĩthĩnji. Ona ndĩrenda akĩnjandĩkĩra message haha, nĩ baba witũ, nĩ mũrata witũ, akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrakuona Inoro, geithania mena mũthuri mũrata wakwa wa kũrĩa gwitũ PCA gate ya Thombe wĩtagwo chairman John Kamoge. Ndĩrona kĩgeria kũnjothera thimũ. Kabisa, tuthiĩte Joska, tũgathiĩ Kamakis, tũgathiĩ Juja Farm, na tũgathiĩ Matu. Wĩna kũndũ kũngĩ tũtanathiĩ kwamba kũrora rĩrĩ, maũndũ marĩa nginya Brico Homes ikoretwo ĩgĩka ma gũcokeria andũ guoko, tondũ ũranjĩrire to gũgĩthũkũma ningĩ, no nginya ũcokerie andũ guoko. Mbere ya nginyĩte hau rĩ, gavana wa Murang'a ndamũkora haha, mũrata witũ nawe ũgwĩtwo Kang'ata. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩrĩrĩ, mbeca nĩ ciacokire matũra-inĩ nĩ ũndũ wa wathani wa matũra ĩtagwo devolution. Kwĩ mũndũ kuga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ niĩ nĩ ndandĩkirwo nĩ kaunti rĩ, nĩ ndacokire macinani ngiuma Nairobi. E Nyĩrĩ, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũkĩrĩ na mburoti yake harĩa Caka, tũrendia 450. Shakaha. He handũ hegwĩtwo Kahanjai Kariceni. Oh, nĩ ndahona. Gavana wa Nyĩrĩ, tondũ mũrata wakwa anjĩraga atĩrĩ, gataũni kau kambirio nĩ ithe getagwo Kahanjei. Hau twĩna project, na nĩtwendetie project makĩria ma 5 hau, na icio rĩu nĩ njake nĩ andũ. Andũ makauma Kiambu, angĩ makauma Gĩthũngũri kwa Irera, angĩ makauma kwanyu, magathiĩ nĩ makĩte hau. Twĩna plot tũrendia 450, wĩige deposit ya ngiri 50 harĩa Caka, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ county number 19. 019. Wona waiga deposit ya 50, ũkegĩra broti harĩa Caka. Nyahururu gwa Kũng'ũ, kũrĩa gwitũ Nyandarũa. Ĩ tondũ niĩ ndĩ wa Nyandarũa, nyendete itũra rĩa gwitũ, ta menya twĩna broti twendia ngiri 200, 200 shillings. Nyahururu. 200,000 shillings. Nyahururu gwa Kũng'ũ. Kũ nĩ Ndaragwai. Ĩ nĩ Ndaragwa constituency, no ĩ mwena wa Nyandarũa. Tũrendia ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩmwe. 221. Ĩhĩ, 1,000 igũrũ, tondũ nĩ yakwa gakĩndigĩra ndũra wagĩcokia moko. No nĩ magana Nĩ kuga nĩ merĩ. ciringi 200,000, na 1,000 ũgakĩheaga nĩgetha ngakĩigua wega. Mũno waiga No nĩ deposit magana merĩ. Nĩ 200, nĩ ngiri 200. I understand. Ĩ, na nĩ 50 by 100. Na wona na itũra rĩu nĩ gwakĩtwo. Njoroge, ta rĩu niĩ ngĩthiĩ kũgũra mĩgũnda, to he mũgũnda ũngĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona Nyahururu, to kũu twendetie phase 8, he mũgũnda wĩho ndĩrathiĩ kuona immediately after this. Mũgũnda ũcio niĩ nĩgetha ngũre nyambaga kwĩyũria kĩũria, ĩtondũ ndenderia mũndũ mũgũnda rĩ, aka haha magaikaraga nau. Niĩ ndirĩ mũndũ ũthĩ ũkwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩgetha we wake wetagĩrĩra andũ moke, aca, nyendaga gũkorwo kwĩna andũ nĩgetha we mũke mũriganie nao. Harĩa gĩthingithia ugaga atĩrĩ, neighbor nĩwe metereire mũriganie. Rĩu nĩyo policy na principle itũ ta Brico Homes. Koguo mĩgũnda ĩyo nĩ mĩgũnda mĩega na nĩ mĩgũnda ĩteithĩtie andũ. He mũgũnda tũrarĩ naguo Mũrang'a ũtigarĩte kĩndũ broti 3, cirarĩ broti 65, ciothe nĩ irathirire, itigarĩte broti ta 3, na tũrendagia 390. No ũkĩhũre thimũ ĩyo, wahota gũkorwo ici 3 itigarĩte we Mũrang'a nĩwe ha? mwene cio. Harĩa Kĩharũ constituency, waingĩra harĩa Mũrang'a Girls, handũ hetwo Kabuta. O, Roko Kabuta Twendi. ndahona. Ĩ, Roko Twendi. Kabuta ndakuona. Nyingĩre nayo barabara ya Mũrang'a Girls. Yes. Nĩ Waingĩra ndamenya. hau, ona ũngĩũka ũrie mũgũnda wa Brico Homes kana mũgũnda wa Paul Oiganjo, nĩ ũkwĩrwo ũrarĩ na broti 65, tũraciendirie wiki 2 na andũ maragĩcioya. Rĩu nĩ titles Ũrendagia atĩa mũgũnda ũyũ? 390. 390. 350, not kuga 390, titles fee inclusive. Yes. 390 nĩ kila kĩndũ. Haya, ingĩkorwo ndina ciothe ngwĩka atĩa? Gwitũ nĩ tũrĩ ũndũ ũmwe tũĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ bottom up ĩrĩa ya ma na ya gũtũra. Twambagia thĩ, tũgathiĩ igũrũ. Ũguo to nginya ũkorwo wĩna mbia ciaku ciothe, no ũkorwo wĩna ciringi ngiri 50 na nĩ ũrenda rĩrĩ kũgũra mũgũnda kũndũ gwĩtwo Mũrang'a, no nĩ waiga 50 rĩ, wĩna mwĩhoko ngiri 300 nĩ ũkarĩa gĩtatĩ-inĩ mweri ũkĩte, tũtingĩkũhingĩrĩria. Tũkwamba ũige ici 50, ũreserve broti, waheo gĩtatĩ gĩaku rĩ, ũrehe tũgũtransfer title, tondũ to nginya ũkorwo wĩna mbeca cash. Ona ithuĩ tũtirĩhaga mĩgũnda cash. Njoroge nĩwe bũrũri ũyũ witũ economically maũndũ nĩ mathiaga makaritũha, na tondũ nĩ twendaga o mũndũ wothe agĩre na kĩndũ rĩ, nĩkĩo tũheaga andũ payment period o payment plan nene ũndũ ũngĩhota gwĩbanga. Nĩ tũĩ atĩ kwĩ mũndũ mũcara wake nĩ ngiri 50 mweri kwa mũhano, atinio citigaraga ngiri 20, tukĩmũheaga mũndũ wa Nyahururu nĩgetha akonaga kũrĩha o kahora, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa tĩri. Andũ marabatara kuonio ũrĩa mangĩgĩa, na nĩkĩo tũkaga haha o rũcinĩ kũmathomithia njĩra hũthũ mũno cia kwĩgwatĩra mũgũnda waku. Ĩni. He kĩndũ ndona. Mwĩna mĩgũnda kũringana na ũhoti wa mũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩni. Tondũ angĩkorwo kwĩna mũgũnda wa 200,000 Yes. na kwĩna mũgũnda wa 1 million. Yes. So ĩraringana na rĩrĩ Ĩĩ. na ũhoti wa Na mũndũ, ũhoti waku. tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wendi. Reke ngwĩre, Ĩĩ. Mũgĩkũyũ rĩ, ũtarĩ tĩri rĩ, nĩoneka ta atakinyanĩrĩte. Aha no mũthuri ũtarĩ mbũri ĩ, tondũ agĩcerwo nĩ ageni gwake rĩ, Ĩĩ. karĩ kĩmanyitĩra kĩ Aya kamwe. Ĩgithĩ kamwe gakĩmanyitĩra. Ĩĩ. Rĩu nake Mũgĩkũyũ ũtarĩ tĩri rĩ, nĩonekaga hena kasoro. No ũndũ ũrĩa rĩu niĩ ũmakĩtie na ũngenetie, atumia, we mũtumia, atumia nĩo maregwatĩra tĩri. Na Bibilia nĩ yarĩtie ũhoro wa mũtumia ngatha ũrĩa ũkĩraga tene na ũrĩa ũmathaga na ũrĩa ũgũraga. Atumia makoretwo makĩgũra mĩgũnda, na ngoretwo ngĩka rĩu analysis, they are almost 50-50, tondũ atumia nĩ mamenyire thiri kũgerera ciama, kũgerera safe sacco-inĩ na ngurubu-inĩ ciao, makegĩra mĩgũnda yao. Haya, rĩu rĩ, Ehe. nĩ ũranjĩrĩria atĩrĩrĩ, ona mũrĩ o Brico Homes rĩ, Ĩĩ. nĩ wagĩtwereria Joska, Ĩĩ. Kamakis, Ĩĩ. Juja Farm, Matu Ehe. na nginya Murang'a nĩ wanjĩra wĩna kĩndũ. Ĩĩ. Na wanjĩra mũndũ kwenda no arie na namba yanyu ya thimũ ĩrĩa nĩ 0721 Yes. 077077. Ehe. Yes. Haya, nĩ wacoka wanjĩra atĩrĩrĩ, kana Ĩĩ. nĩ ũranjĩrĩte atĩrĩrĩ, Ehe. mwĩ Brico Homes rĩ, Ĩĩ. nĩ mũcokagĩria mbeca iria mwathũkũma rĩ, Ĩĩ. he kanyamũ muoyaga Ĩĩ. mũgacokeria mũndũ guoko. Ĩĩ. Ĩĩ. He kĩndũ gĩtwo CSR Ehe. kana corporate Social responsibility. responsibility. You're right. Wĩra wa mũingĩ nĩ tũkoretwo tũkĩwĩka mũno. Number one, Paul Waiganjo Foundation nĩ yaciarirwo nĩ Brico Homes, na tũrutaga wĩra wa gũteithĩrĩria mũingĩ. One, twĩna ciana close to 100 tũrasponsor gĩthomo kĩao kũrĩa gwitũ Nyandarua, cukuru ya Rũriĩ Secondary, Manyata Secondary kũrĩa Rũriĩ ward, twĩna cukuru ĩgwĩtwo Silanga Secondary na cukuru ĩgwĩtwo Mwĩhoti Secondary. Twĩna ciana cukuru icio cirĩ inya. Twĩna ciana kũndũ gwĩtwo Kanjuĩrĩ Ridge Ward, Kanjuĩrĩ Secondary, twĩna ciana Nyaituga Secondary, twĩna ciana Rũtara Secondary, na kũrĩa njiarĩirwo gwitũ mũciĩ nĩ tũrongeria ciana ingĩ ithano. Kwanyu Ngorika mũciĩ gwĩtagwo Secondary. atĩa? Kũrĩa Ngorika. ũciarĩirwo? Ngorika. Ngorika. Kĩobamu kwa mũthuri wetagwo Njoroge wa Icaria, arĩ ngumo ta ng'ombe ndũi. Nĩwanyita, kũu nĩkuo njiarĩirwo. Ĩĩ. Twĩna ciana ningĩ tũrongereire nacio ingĩ ithano You're right. Ngorika Secondary, You're tondũ right. kĩrĩa kĩratũmaga rĩ, tũndiraga na day school ciana cia andũ arĩa methĩ mũno, na Ngorika ĩrarĩ boarding, no hĩndĩ ĩrĩa kũragĩire na thĩna kũraga, tondũ gũtirĩ cukuru gwitũ ya day school, ciana irathiĩ ya Gilgil constituency. Hĩndĩ ĩrĩa kũragĩire na day, ningĩ tũroya ciana ici ithano iria tũkũingĩria cukuru mweri wa kenda. Ũngĩthiĩ Mĩrangi-inĩ, gwĩ cukuru ĩtagwo Kurungu, gwĩ cukuru ĩtagwo Matunda, gwĩ cukuru ĩtagwo St Luke. Ũngĩthiĩ Mĩrangi-inĩ ward, twĩna ciana kũu tũrathomithia, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩ-expandaga, tondũ ũngĩenda tũingate thĩna bũrũri-inĩ, nĩ tũthomithie ciana. Number two, we are so big in mobility. Mobility nĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa matiganĩirio, magĩtigwo nyũmba-inĩ ciao, makĩhithwo nĩ tondũ wa kwaga mũndũ ũngĩmahang'ĩra. Tũmaheaga walkers cia walk, tũkamahe kĩndũ gĩgwĩtwo clutches na wheelchair. Ta mũthenya wa Friday ndatire kũndũ gũgwĩtwo Mĩrangi-inĩ na ngĩrwo ndakinya gũkũ ngũgeithie. Ndageithĩka Ngwĩre mũno. Kamau na andũ othe a Mĩrangi-inĩ, itũra rĩtagwo rĩa Mwambi. Ĩĩ. Kwa Moa, reke ngwĩre, Ĩĩ. Ngai no ũteithĩtie andũ acio. Ĩĩ. Barabara, ngari yakwa ũngĩthiĩ thaa icio mĩone bampa nĩ ndarũku, Ĩĩ. tondũ yathirĩra tindĩkagĩrwo nĩ andũ, nĩ yakwamire. Andũ acio nĩ aikia kura, nĩ mathuranaga, kwao nĩ ta gĩthaka, ona matirĩ network ya mũtũrĩre, nginya thitima o matirĩ mona thitima. Ũndũ ũngĩ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo, he program tũrambĩrĩirie ĩtagwo Mwangaza Mashinani na Paul Oiganjo Foundation. O kũgerera kaburoti karĩa mwĩrori wagũra, 5% ya profit tũkamĩiga haha. Itũra rĩa gwitũ rĩa Ngorika Kĩobamu matirĩ mona matawa no ũtheri ũrĩa tũrekĩrire. Ndĩrathekire tondũ Friday rĩ, matindire magĩota ũtheri ũcio wa solar, wa solar ĩrĩa ndamareheire, mamũrika metagwo nĩ andũ mũrika mũici, tondũ gwitũ kwĩ nduma nene mũno. Twĩkĩrĩte matana, tũkũmekĩra tondũ kwĩna ũici mũnene mũno wa mahiũ, na nĩ andũ a gwitũ madipendaga na iria na ũrĩmi. Mũndũ ma e nyũmba, ng'ombe yake ĩroka ĩkaiywo, ĩgathĩnjwo. Thigari itirateithia andũ a gwitũ, na andũ a gwitũ gũtirĩ ũndũ mangĩka. Nĩ ndĩrarĩ bũrũri-inĩ wa China na ndĩrona kamera ciĩkuo. Twarĩkia gwĩkĩra matawa, rĩu tũkwambia gwĩkĩra kamera cia street na iga record up to 7 days. Ũguo ũrĩũkaga tukamenya ng'ombe nĩ ĩrĩirwo itũra fulani, tugacokia kamera thutha, Ah, thĩ ũguo. tũgakwĩra mũkora wĩ mwega ĩ, nĩ woyũ ĩ, twage kũnyita na njĩra ĩhana ũguo. Ũcio nĩguo ũkũria wa itũra. Niguo. Ĩĩ. Thank you muno, no githii na mbere na gutungatira muingi. Thank you so much. Na nĩ ndĩrĩgwĩta rĩmwe nginya tũkĩaria maũndũ ma ndona maũndũ ma ũtongoria bado no ũkoragwo namo Ĩĩ. thĩinĩ waku. Ndĩrĩgwĩta rĩmwe. Ĩĩ. Reke tũrĩkĩrie hau. Ehe. Parting shot ya 30 seconds. Parting shot ya 30 second rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, ona ningĩ njĩtĩkĩrie tũnjuge atĩrĩrĩ, nĩ twagĩire na thibitarĩ ya mental health ĩtagwo Snap Back Recovery Clinic, na nĩ nĩ 50 bed capacity, meaning nĩ level 4, ĩ kũrĩa Rũirũ. No ũhũre o thimũ ĩyo ũngĩkorwo wĩna mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria, dementia, schizophrenia. Twĩna counselor, psychiatrist, no ũke kũu nĩgetha ũteithĩrĩrio. Ngĩenda kũrĩkia nguga atĩrĩrĩ, andũ aitũ, nĩ twĩyũmĩrĩrie, bũrũri ũyũ nĩ witũ. Na tũgũtũra kuo na tũtikauma, no twĩtire mwega gũkĩra ũrĩa ũrĩ, tũtige kũnegenaga. Na nĩgetha wĩtĩkie ũguo, Njoroge rĩ, mũthenya wa Wednesday, ũmũthĩ nĩ Monday, ngatinda na ikari othe na ndamwĩta anake othe itũra rĩa Ngorika, mũgaka tene mũno gwakwa mũciĩ, tũgacemania 1:45, tũtherie barabara ciothe cia itũra gwitũ cianyitanire ikĩgĩa mahuti, ngari mũtingĩhetũkana nginya na nduthi. Tũgatinda tũgĩtheria tondũ no nginya twĩyende nĩgetha twendwo nĩ arĩa angĩ. Nĩguo, nĩguo. Tũnyitĩrĩre itũra ritũ tũtegweterera thirikari gũtinda tũkiuga ndĩgatũteithia, tondũ ũtongoria ũrĩa twĩ naguo, mũndũ ũtarĩ mwĩte ndagateithia andũ. Thank you. Tũmenye atongoria na ateti ũguo andũ othe akĩo fam tũgoka tene mũno, anake na mbeũ njĩthĩ na athuri na atumia, tũtherie barabara cia gwitũ. Twarĩkia rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ tũgacira. Thank you muno. Tuma na mundu Nashukuru. gwitwo, tuma na mundu gwitwo Paul Iganjo kuma kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes. Ucio niwe CEO wa kambuni iyo ya Brico Homes, na ikuhe namba yake ya thimu. Riu ni handu ha Kamau wa Kang'ethe uria wi rutha ni Njoroge wa Githinji, ngakwendera muthenya mwega. Ngai enda tuonane nawe muthenya wa rucio o tabarĩra ĩno wendete ya Inoro rucinĩ. Kĩrĩa kĩracokeria thutha ya kahinda gatarĩ coho nĩ tabarĩra ya Kĩbũrĩ.